Murima Maestro. Yes. Good morning. I'm very well. Tumeta kuraihu muno. Very well. Meni. Twerekagia down. Eni. No twakiririkana na hindi ona kuhana uguo kwahanaga. We no twakionaga wagiukana waru ichichia maguta. Ne afondaga. Agacunguru maka dio kana afondaga. No. Ana ciarĩ sponsored no yakonja tuthiaga ground sponsored no na area no yakonja area he andu ari muceri muno kana afondaga ni kwa afonderwo so dikioi kana ciakoragwo waru irugamĩrĩirwo nĩ no na haria murathiete kurugoria mukawa na nĩ agwetire kaundu nĩ atwĩrire nĩ atwĩrire Njorua acokerera microphone Njorua acokuhĩrĩria microphone Njogua nĩ ndĩra interview Muthoni ndakũhoya ũhorere hanini wauga haha twarĩ Konja kurugoria mukawa muthenya nĩ agwetire we agĩtuonia nga building yarĩ igũrũ Ũhoro ndũrĩ hau hakauma ũhoro wa mĩaka 10 nayo 6 mĩhĩtũku nĩho athiaga maingĩ na athiĩ nĩ ahotaga gũka na waru cia maguta yes na Mercedes. I was driving a Mercedes, honey. Hĩndĩ ĩyo mũrakoma matress na gũka na Mercedes. Oh yes. Acoki arĩrara wĩra-inĩ. Ega ndagekete. Amchomezi geithia mũthikĩrĩria wa Kameme. Haikuwa serious. Tũtanathiĩ na mbere he kaũndũ kamwe. Tũkiuma hau. Ona bare yo iguaga ri kihumo kiayo no ha roasters edo igua bara ate gake nau ya umoha oha ndaciuna ki riu apotige Njorua itu irukomo Njorua gucoka thutha hanini wauga hindi no murakoma kuria buro-ini Kiriricua we nĩ egũka na Mercedes yes na waru cia maguta okay arekio nĩ kũrekio ararekio na rĩu agĩũke na kaburungo kau kaburungo nĩ tũgũkĩgayana na tũkamwendithĩria wega rũciũ akĩrĩra ainuka arasikupa time ingine thengiũ mũno Njorua yakwa thi wauga hĩndĩ ĩno nĩ ekuona toro oka na waru ololo yayo Tawuni ngũkũigĩte agũkũra wĩ mũtheru please inuka kuna maũndũ maumĩrĩte ndacokia ngatho korathiko na no kũgeria meni no kũgeria gwaka bũrũri ũyũ witũ nĩgetha tanyitĩra hau ndũgathi